Mbere nitonyire mbica na rutikiui kurehetwo kundu atimia mararu ithio ithio kiama kiama na kikuu kanzu undu ucio nituhuranaga naguo muno wa kuruithia atimia tugaga moke maheo kirira ni atimia aria angi na tondu twina atimia moke maheiritu kirira kia umu no ti uhoro wa kuruithia ucio nitweheretie koguo mundu ureciria ni agutucokia hindi iyo ya tene ati atimia maruithagio ucio nitureganite naguo na mundu ureka uguo ri ni kwenda arenda guthukia uriri na gutuma ithuĩ tukorwo tukioneka ta andu matoĩ guthiĩ na mbere ithuĩ twathire na mbere andu aingĩ ni a kanitha arĩa aingĩ twĩ nao na nĩ twĩtĩkĩtie maũndũ mamwe marĩa mahĩtũke nĩ mahinda tũtigane namo irua rĩa twĩtĩkĩtie nĩ irua rĩa tũhĩ na nĩkĩo ũronire athuri marerutĩire kũruithia ihĩ citũ na gũciakĩrĩra koguo maũndũ macio mangĩ matimia nĩ matiganwo namo na twĩre andũ aitũ matigane na gũcokio maũndũ-inĩ matarĩ bata matarĩa mateithia mbere nĩ tuonire ona indo iria ciatũmagĩrwo cia kũruithia irĩtu acio nĩ indo ciĩna gĩko na indo itangĩtũma tũthiĩ na mbere na ciana irĩ thibitarĩ ona guo tũrathiĩ andũ acio matiagĩrĩirwo nĩ gũtigwo ũguo nĩ magĩrĩirwo nĩ moerwo ikinya nĩ getha arĩa angĩ nao mekanie nao ũhoro ũcio tũraigua ithuĩ tũĩ irua rĩa kahiũ nĩ rĩa kana ga kahĩĩ gakaruithio na gakaheo kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire maũndũ mau mangĩ ma kũigua atĩ kwĩna andũ angĩ mararuta maũndũ mau rĩ ũcio ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda na ona tũtirĩ twagĩa na rĩciria rĩa mũthemba ta ũcio atĩ rĩũke tondũ ũhoro ũcio nĩ twarĩkirie na tũkĩrĩtigana naguo tene na kaimana koguo andũ marenda kwananga airĩtu aitũ na atumia aitũ mena ciĩgwatio ciao tũramathaitha na tũkera thirikari ĩmoere hatua ĩrĩa yagĩrĩire kwananga na gũthũkia ĩyo nĩ violence against agenda koguo tũrenda kuga matigane na waganu ũcio na thirikari ĩmanyite na ĩmohe ũrĩa kwagĩrĩire iria tũronaga rĩ nĩ ma nĩ tũronire mbica cia nginya mbica mũronio nguo cia thĩinĩ cia atumia mũgĩkorwo mũkĩonania nguo cia thĩinĩ cia atumia ciake mũgĩkorwo mũkĩruta waganu ta ũcio gĩthaka-inĩ mwĩhithĩte nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũndũ ũkĩrĩ mwega ona mũgĩgĩciria rĩ mũtigĩakĩrĩgĩrĩire kũwĩka hathara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire koguo tũraiga acio nĩ andũ aganu matige gũthũkia cia atumia aitũ na airĩtu aitũ na ciana ciitũ cia airĩtu nĩ kũmananga marananga ciĩga ciao hatirĩ ũndũ ũngĩ mangĩkorwo magĩka na nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda na ti gũkũ Kenya nĩ thĩ ng'ima ndĩ handũ thirikari ĩtangĩthiĩ gũtirĩ handũ thirikari ĩtarĩ na intelligence andũ acio manyitwo arĩa mararĩ gũkũ rari manyitwo na mohwo arĩa mararĩ kũrĩa Nyĩrĩ manyitwo na mohwo na ũhoro ũcio thirikari ĩrũe naguo ũrĩa ĩrũaga na maũndũ marĩa moru hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga ũcio nĩ waganu mũkĩru ũcio nĩ waganu wa gũcambia rũrĩrĩ ũcio nĩ waganu wa kũnyarara rũrĩrĩ ũcio nĩ waganu ũthiĩte ũgakĩra ũkenda gũcambithia rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ na tũtigwĩtĩkĩra twĩ kĩama kĩama tũtigwĩtĩkĩra twĩ Kikuyu Council tũtigwĩtĩkĩra tũrĩ athuri either a kanitha na arĩa angĩ othe nĩ tũregete na nĩ tũrarega kaima na waganu wa mũthe kũringana na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maseos marĩa makoretwo kuo rĩ onayo ngĩrorera rĩ no wone ti propaganda no wone tarĩ andũ mararuta wĩra ũcio matũmĩtwo nĩ andũ na nĩguo tũraiga nĩ gũcambia na kũnyarara rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ koguo nĩ andũ ahe mbia marute wĩra wa kũnyarara na gũcambia.